Leo ni siku ya baraka sana na ni siku ambayo Mungu ameipatiana ili tufurahi ndani yake. And also let us appreciate our online church, tuwapigie makofi mazuri, na wale wanatutazama kupitia JCM TV. We welcome all of you in JCM headquarters, na ninashukuru Mungu. Ninataka kuchukua nafasi hii ili niweze kumkaribisha permanent secretary wetu wa PS wetu wa health Honorable Mary Kariuki, tumpigieni makofi mazuri. Karibu hapa Mary Muthoni, ningependa kukaribisha hapa. Hapa ni JCM, we preach compassion in Jesus Christ. Jisikie ukiwa nyumbani, na guku ni kundu kwega, guku ni kwanyu mucii, wiigue wi mucii, na guku ni kwega, na ni weka wega ni guka ihinda riria riagiriire, tondu iria murango uria urona mwena wa kianda iyo ni thibitari, iyo ni hospitali. We are stocking medicines for our, ni ya watu wawili, itakuwa ya wale watu wanaishi na ulemavu na ya wamama na wazee, wale wakiandikiwa dawa anashindwa kununua. Hiyo ni hospitali na imekamilika. Riu wi wika ũngĩmĩkĩra ndawa wi wika rĩ, niĩ nĩ ngwakĩire thibitarĩ we wĩkĩre ndawa au yetie. Amen. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya ndugu zetu waimbaji wetu ambao wamekuja hapa, our sister and also founder member of JCM Regina, tumpigie makofi mazuri. Thank you so much Reverend Sir James kwa sababu ya kuja leo kwa pamoja na sisi. My brother Wakafura Joseph, Mungu akubariki sana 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 kwa sababu ya kuja. My brother Austin Muturi, riu mungienda kumenya maisha life history ya bishop wanyu murie ucio. Riu ucio niwe unjui kuma riria ndaikaraga Nyathuna. Thank you so much Apostle Gitahi for coming and joining us in this Sunday. Mungu awabariki. Na muiritu wa Austin nindiraugire oke eku muiritu uyu ri araina ngaigua wega, uyu acindite ithe ithe tigo moko ati kuma irathiro kina ithuiro. Uyu mwana aroigire wina kindu kana utari, Ngai ni akwendete. Aracoka aroiga kaba we utari na kindu tondu kuri wi nacio na embirira. We ni urainire wega na Ngai akuhe muthuri utagakugiaga thiini wa ritwa ria Jesu. He kaundu ngwenda kwaria muiritu ucio arugamite. Muiritu ucio wa Austin endire wini e munini. Baba wake mwira ndukuina nginya riria ukarikia thukuru. Na ningwenda gucokeria Muturi ngatho tondu muiritu uria arikirie na ara graduate niguo Muturi aramwitikiririe aingire studio aine. Ona itegutinda ngitariria ni hari undu ndoiga. May God bless you. Mungu akubariki sana. Ni utukenetie na ni uguka haha wine na baba wanyu ndekuina nigetha aigue uguo. We niwe uroerera riu. And may we also mentor our children so that they'll take over from where tutawachia. Niko na machache sana, machache sana. Ni gukite haha officially ku invite na kunyita ugeni our peers guku. But again, I want to appreciate our church in America, Seattle, and also to appreciate our fellowship in Germany. Mungu awabariki sana. Tumeona msaada wenu. Mimi najua wengine wenu hapa mumeshtuka wakati mmepata kabro zimefika kwa gate. Ndamwirire ono kondo ri witikio wa kuhuthira, huthira wakwa. Na nikawaambia Sunday mugiuka ndina mbia kana itari ni mugakora kabro. Na Sunday ndiamwitirie mbeca. Githe tiguo? Twacangĩire mũthuri wa maĩ mahiũ ngiuga inyuĩ ndikũmũgia mũinũke. No ngĩra mwathani nĩ wona nĩ mathire. Menya ũrĩa onawe ũgwĩka atĩa? Ũgwĩka. Ũmũthĩ kabro ikinyĩte ngĩti-inĩ na wiki ĩno nĩ ikũrĩka ciothe na gũkũ meke compacting nĩgetha tũrĩkie. And if you can see, kanisa letu sasa liko na madirisha. Ũngĩrora mwena ũyũ matirĩkĩtie gwĩkĩra icicio. Sasa itakaa hivyo, unaona ile dirisha inakaa na ile, na unaona za nyuma zimetengenezwa. I want to appreciate our brother engineer Devi. Devi we mundu mwega, we mundu mwega. Riu riu wĩ sawa. Na unaona zote zimetengenezwa, kwa hivyo kesho ni kuweka na kuweka madirisha. Ndio sasa tukubalie wamama mashuhuria itambaya iria mendaga kuria. Nake engineer Ibu arikie riu wira uyu wa gypsum. Tulisumbuliwa na mvua kidogo, lakini sasa mnaona hapa imemalizika. Sasa kuanzia kesho anaingia nyuma ndio amalize apake rangi, tuweke screens bas. Ndamwirie kanitha uyu gaikara ta gathingira ka mwanake arĩkio gũkũ ndĩmũigĩra nginya fridge. Waigua wanyota ũgokĩra ũgathiĩ kahora fridge-inĩ ũkahingũra ũkaruta. Tigai gũthaka nani inyuĩ. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako kuokoka sio kuboeka. Amen. Let us appreciate Pastor Ngina for what she has been doing in this church, and we appreciate. Pia hapa ndani tumekuwa na shule ya kusomesha vijana kuhusu welding, na mimi nashukuru Mungu. Na the more maundu marathie makiigaga, Ngai witũ nĩ areka wega. Mwenye hii uwanja iko nyuma ya kanisa, tulipatana na yeye na amekubali tuchukue huo uwanja, na kwa hivyo darasa zetu za Sunday school hazitajengwa mbele. Darasa zetu za Sunday school zitakuwa nyuma ya kanisa, na pale wale wamekaa patakuwa na mlango kama ile. Tukiombea watoto hapa watakuwa wanaingia hapo. Mwana aliumaga hau tukiumira kanitha. Kutakuwa na gate, kutakuwa na jikoni na choo zao zitakuwa hapo, na hayo madarasa ya Sunday school weekdays, hapo ndiyo college yetu ya kushona inaenda. Na sasa kwa neema ya Mungu tumeongeza courses ambazo tutakuwa tukifanya hapo. Kwa hivyo shule yetu ya kushona itaenda hapa nyuma, shule yetu ya welding ambayo inaendelea. Mheshimiwa, ukiona hii kanisa imejengwa na wale watoto tumefunza. Hata yale madirisha unaona yanajengwa na watoto ambao tumesomesha. Hata saa hii kuna troli zinakuja hapa na ziletwe, hizo pia zinajengewa hapa kanisani. During weekdays kanisa yetu ni college. Na ningeomba makanisa mengi yafanye hivyo. Instead ya kufunga makanisa, wacha tuyafanye skills center. Handu ha makanitha makahingagwo Sunday, mugacemania Sunday, magacokanĩrio itĩ, anake makaheagwo kothi. Arĩa matangĩhota gũthiĩ gwa kũrĩha rĩ, matiheo bure nĩ kanitha. Halafu wana graduate na magathi makambĩrĩria wĩra. Kwa hivyo in the incoming either 1 month tukimaliza ordination, haha thutha nĩ tũgũkorwo na thukuru wa gũtuma na cherehani already ci gũkũ. Nĩ tũgũkorwo na thukuru wa welding ũrĩa wĩkagĩrwo gũkũ kanitha-inĩ, na sasa tumeongeza electrical na tumeongeza plumbing. Kwa hivyo watakuwa wanafanya hapa nyuma bila malipo. Mũndũ agathoma mĩeri 3, tukamuhe facility agathi akambĩrĩria wĩra wake. Kwa hivyo mtuombee, tukimaliza hapa tutajenga hapo nyuma na Mungu atatubariki kama kanisa. Mimi naona yale mambo nilikuwa nayo ni kama yameisha. No umuthi rora ũcio mũrigainie, mwĩre umuthi, ndũmũrore wega, mwĩre umuthi ndũkũiguĩrwo tha. Mwĩre ta thikĩrĩria wega, ũharĩrie 1,500 cia hau wĩikarĩte kambũro-inĩ, rĩu wĩkĩrĩrwo cia gũkinyangaga. Mwĩre nĩwe ũrehererio rũkũngũ. Ta mũrore wega ũmwĩre nĩ ũgũcineana. Mũndũ ũcio mũrigaine nĩwona ta kanitha ũgũteithĩka. Amen. Kwa hivyo nataka kumaliza na siku ya leo, Mheshimiwa, hizi trolleys ciakagĩrwo gũkũ kanitha nĩ anake arĩa tũthomithagia, na kama unataka kupeana trolleys unakuja hapa kanisani, unaona ndung'u kama hizi tumepewa na Milestone. Where is Professor George? Huyu mzee anaitwa, kuja Professor George, anaitwa Professor George. Wakati alisikia nikisema nitapeana trolleys, akasema hizi 2 ni yeye atasimamia, na akanunua materials na zikajengwa hapa na vijana wetu ambao wanafanya kazi hapa. Hizi trolleys, hawa wasichana hebu wasimame, hawa twins kujeni. Hawa wasichana ni mapacha watoka tutokanishe. Ipatie hiyo ingine. Hii kanatoa white. Ah, good. Na hawa wasichana ni wa hili kanisa.